documentisha umesawa kabisa. Ni documentisha umesawa kabisa kabisa. CJ Pasweri Anapasua kama makayo kamwe muthenya wa Friday Cocktail Friday JKA Sija kama kawaida kama dawa JKA iko wima aina magu no wena kehuruto yes kehuruto buere heta kehuruto kegemagia rwe boy ebo ndora hota koina neo skater dress kehuruto benda bende kofio kunta dogotindo kinonyitireire godi father ndikagwe bitango bia mone ni uragia kihara Danya wa Friday de joka Kwigangara jitagwo board chair Gathaye Dennis. It's a gengoni watho ita good afternoon. Jelly Wande Jito is here. Ndamuona. She's wearing polka dot pants and the leather jacket and she's looking fabulous. She's looking Friday. She's looking awesome. Natwena CJ Pasweri. Ndetwayo karutu Kwigangara. Wega bio. Umesikia mambo Githurai? Githurai is will never disappoint. Gira ndo Githurai. Githurai 45. Tomorrow is ide hede harahuka. Da bada basha jabuka. Yes. Githurai is never short of drama. Muthe kiengeire. Gukawase tiri. Mena kihejori. They had quite some nice time at Githurai. Ina character iko Githurai ri. Ndabyo tigana nacio. Wesiria ona thaki kodia ingi muno. Nginya amithako ya ngerekano. We mundu kira au akienda ena thina wa vithi. Era kienge muthuri no kumoyo na aramoero o Githurai kiu. Aramoero uko. Ciana ni ateire. Enge muringa itherera mwana ucio. Riu ni baba nyunga eni ona ikienda. That was good. Timu arauka na timu shajamuka. Umakuria Githurai. Na ikaria Githurai. K24 Plus app. Asante sana na make sure ni mura download K24 Plus app. Moikare mwe na maondoro magwikenera guthikiria nyimbo what have you. Asante sana Githurai. Aiwa msore. Msore sana. Mbogo wajae na fota wanu. Mukawaga thamboni. Mukawaga thambo. Yes. Nyokirire kiyo kiria gutumirwo murume ni mundu wekoro kuria Taki. Taki. Yes. Taki. Korori wa Taki. Oh yes. Mundu wekoragwo Taki. Na kwe ndio kite guku iria kimwira atiri kaido ninge na yo muno etumalaso so be hakagai ngiri na kuuri no tomanira thogwo na akenunga wega tokununga ategere guku kununga shamba ndio ndauma garanga nunga wega yes ni ndo manira ni ukurika na ndaruta wira kwa BAT ndahota kwigurira yes leure mundu weni nyakiriga kumutumanira marasi na to marasi ni wiigua asigituri exotic cologne yes isi ya goro yes isi si uherio ni wakiruba mask yes atubano marasi meo metagori Creed yes Creed re ile idimuno re yumangiri bote nyingiri bote miri taigana timotongi ngiri bote matongi kale mulatini ngiri bote gachuba kaigana o kale miri taigana lemwe miri taigana lemwe netangira thikuota ne kauma goro yes ne kauma goro kau na komutala le khore
ndiye kanule wathi kundu ku executive offices kaigwa he kaundu kunungaga yes kana bunge yes kana wingire senate yes riu ara tubano mara simariko muhirigo ucio yes riu mutumia magathambori maundu maria cokete kuna thutha uyu matimukenetie ni undu wa maraci ma murume kana ni akanitie mundu we gucoka kumutuma na indo ta icio yes gitumi ni ahorie mundu akamwira atiriri Kairu Kairu ndagwita maigana matatu matha ni nyukua na heke ndo atumanie gukui kianta kirarehe githagathao giakwa na thoguo kia miaka 43 heindo imwe ngitumira thoguo mutue mumo na ngwihoya umenye undu ucio uri okuehera wa mbere watumania thoguo marasi ndambire ngikari sasi yakwa ngiro marasi mau ni mangiri 40 iyo ni njau ni ng'ombe ya gukamwo ikurangite wega ya Fresian thoguo ri ngira muirie marasi maya wa mutumanira ri ti makwiyaga kana gwithamba ni makwiuhireria o kanini arathie atengeretio ni njuki agithie samba si furuta njuki tutambiri ni we irarumirira arathie hana mwatu marasi mau ni mucenjeirie riri guku nginya kahana jana te jana anite jana nini guku aratindo wehuireria gathie buroti aganwo to ni arakirwo na mutarariko mwega yes araingira kirabu eteirio njohi akiuragio mama masi mwe rutete ku to guku ukimenyereto maremeta okubura mutariko ucio nduru waiguika guku mutariko ucio ndiwikite guku murio koguo ndu ucio ni mugeni guku ni uragegia andu no ka distract thoguo nginya mawira ma kimuci owe hakaka umira guku tumenyerete yu Yolanda na rume ingi matiri ru na mangi turehagirwo ni wagucu mathimago na cindano no ya thibitari beto mari ifiro igu na Yolanda niko kende beherie manyamu mau guku na ndukana tumane ringi mutumanage ne maguta ma rusoni ona mumo wa iretu aiki ni marajia kweria thoguo kiundu gitari kiga ndiho ngaga gukena makimwira mzai una nuka fiti ndikwenda maundu mau ndire mukenu ti mukenu he kindu ngire ukwire githakathago ni wira kumutumanira thimu ingi ningi ya mugegetie atura Facebook niko kindo mahundure kana mathira umenyo uri kurenga supply ya muthemba uriku ya muthemba ucio to aithie buroti akero kadhabo na waigira wakingira ungo kwanunga muturi wa kigano na igo mutarare kutongera igwete na alo friend mutua yes andu gatato goria wai wenda wake tukugulecia ni wairia sambo he mugima ni urale he pressure na aba boda kile na gururi mutarare kocio ni mwega una kinunga nginya ya tongoria nene muno manda ile chama Kenya Power aiki makamu kuwereria ale unane gua na citira twana na marasi mau twana nyame kwa ya uthikure mano arehuhereria mwire marasi mau tima guthikia nda ti mashamba tamo wajana 47 Abosta we marasi we ni madifaina mundu yes kiundu we onge talale kai one andu ni mararirie tina we kiundu kihora horeru yes ale okere gurani ya rifiro na designer cologne yes
Kathambori. Yes. He must be very happy. Na mũrũwe nĩ amwambatĩirie mũno Creed. Yes. Na Creed aramwambirie igũrũ mũno. Nĩ maraci marĩa megoro mũno makorwo mathondeketwo na kĩ? Matahĩko ma hũĩrũ. Yes. Ate? Neguo do your research. Maraci marĩa megoro piũ makorwo mathondeketwo na matahĩko ma hũĩrũ. Itoe mataha wati ama. No, it's true. Matahĩko ma hũĩrũ. They make the best colognes. Yes. Oh yes. Kenyoro msafiri wa Super Metro Kikuyu Town wako tuned. Na nĩndĩrĩrio ngũgeithia nĩ mheshimiwa Kemari wa gwitũ Mathioya. Mheshimiwa arĩ okuo wega. Arĩ okuo wega. Yes. Ndarakĩnengerirwo tigiti nĩ kĩama kĩa Jubilee adifendi gĩtĩ kĩa ũmbunge. Arirũkie bendera ya Jubilee. And you know his track record is good. No, he is a working man. Yes. Yeah, he's a working man. That one I agree. Yani. Nĩrakĩndũmire ngeithi. Oh yes, ndageithĩka mũno ndaciamũkĩra mheshimiwa. And all the best, our good friend. Yani. Gĩcabĩa nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Warĩ agĩceikia mũtu gĩa sweet corn. Harĩ ũguo huruciru ya mũgũtha. Yani. No aramathĩra mũtu. Yani akĩendagia ng'ũndũ. Ũndũ ũcio rĩu nĩwe survey ũrĩa watũrĩte mĩgũnda mĩingĩ kũu. Na ndĩrĩ yagĩa warĩ mwari. Yes. Akĩrĩ kĩrĩndĩmbũ. Ũcio nĩ kĩrĩndĩmbũ. Mũndũ gwatũra mĩgũnda yaku monya kĩnyua kũrĩa guothe rũgongo. Na gũtirĩ kwaria icio. He's a good man. He's a good man. Ngana mũthuri wĩtagwo Timo na Weche. Amburotio nake amũgeithie mũno. Yes. Wema sana. Shiro wa kubwa seeds. Kuona sana. Alio Naivasha. Alio Naivasha. Stephen Kamamia. Akugeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Yani. Ndona gatetu andũ ati wa Mũgoiri nake nĩ ũrarirũkia tigiti wa Jubilee Mũgoiri ward. Mũgoiri ward. All the best brother. Asanta. Yani. Thank you MC Wulano. Chakoro hype man wa Gen Entertainment. Yes. Yageire nake. Jana jituma sana. Yani. Aige mũno ngige wa mageno na mũgai wa gatua ng'ongo. Ngene ndo andũmĩrĩri cia nyino tũrathi na mbere tũgĩciamũkagĩra. Mũthuriti Maina Nyani akũgeithia. Ndageithĩka nya. Irio cioro rake atigo tũramũtwara kũrĩa Makũyũ akĩone nĩ athoni yake akĩmabangaga. Nĩ athia nyihanyihie thirĩ. Akĩrĩgua. Yes. Jaribe ba Jaribe. Makũrĩa Nyĩrĩ. Arĩ okuo wega. Sana. Asante zaidi. Yes. Thaa 8:37. Rĩu Kiogora rĩ. Kiogora. Nĩ araigua ta teithĩtio mũno nĩ mũrũwe. Tondũ he andũ marekũrire. Mũrũwe ndakĩagĩtie. Ya na mũkũriko wĩtagwo Porsche Cayenne. Porsche Cayenne. Yes. Porsche Cayenne nĩ kũrĩ andũ mataratherũkĩrwo nĩ ngari ĩrĩkũ. Porsche Cayenne tũcegũcira gũtarĩria mũno rĩ. Reke tuge rĩo marika-inĩ ma Lexus na Fiat na Range Rover. Yes. It's a high-end car. Ti ngari common. It's not very common. Yes. Hiyo ni ngari ya andũ arĩa rĩu makorwo wamejihami gũkua na motokaya. Na nĩ mũndũ ũkĩoaine na ngari. Na Porsche Cayenne ndĩmĩona na mũthuri ti Joel Kĩmotho. Jimmy wa Kĩhato na Nyota. Nyota nĩ ena Cayenne ichi. Ithathatũ. No nĩ ciagĩira. Nyota ũyũ ũmwe. Ĩtagaĩro. Akaĩro. Na ichi. Ithathatũ. No rĩu nĩ ũhũthũ waigua rũciũ ningĩ ndarĩ ona ĩmwe. Ciothe nĩ aneanĩte. Rĩu thiĩ ndarĩ na G-Wagon ithatũ. Thaa ici arathiĩ na Hyundai. Rĩu Kiogora rĩ. Mũrũwe agĩthiaga na Cayenne. Yes. Nĩ maragĩthiĩte mena macuguri kũrĩa Mambatha. Kĩwainĩ. Nĩ marabatara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩ South Coast. Nĩ andũ arĩa matarĩ mathiĩ Mombatha rĩ. Nĩ kũrĩ North Coast na South Coast. Rĩrĩa wathiĩ Mombatha ũkoragwo wĩ North. Yes. South Coast rĩ no mwaka ũkĩre iria. Tondũ you know Mombasa is an island. Mombasa nĩ ĩtagwo gĩcigĩrĩra kana ĩtagwo ndũa. Mĩtatu Island. No mwaka ũkĩingĩre ferry. Na ferry ĩyo ĩgĩkuaga andũ o hamwe na mĩtoka. Yes. Ũingĩre ferry ũkĩrie
mwena uriko mukira uri ongi wa iria riu mathi hau ri ni maina ihenya ria guthi kundu gwitagwo Diani ri mundu aramenya atiriri haha ri he ubatara gukungio niwe ni hari VIP lane very andu ni maraga raini wega especially peak hours ugigakinya ngari ana no very ciko igiri eno egethi uguo eno roka atia yacoka ungi yaiga kira ithika ariska igiro kigwa kwa rugamio hapo ni ciaigana aciangi meterere ya berume murigo ucio riu kiogora ri mundu barona ari ahena gathina andu ni maingihire kuna kasida ni mathi kuringana emwe feri ni hanire ta yakuamira kuria mai ni rimwe ni ha mithi ayera iria atiriri awa nduga gitigia thutha mahunduke nduga gitigia thutha itheri agwe ndingirogira hara kianyuma aikara hau gapa maraingira VIP lane enwe hethukagia ngari cia hina hi makinya haria thigari-ini ri I think thigari acio matiekite civics nyingi the particulars marakorire hau ni marugireire GHC warameria atiriri unaenda wapi? Samahani nimebeba waziri. Bwana waziri. Saluti. Waziri karibu sana South Coast, karibu sana. Nenda kama umeabiri kabisa, mara moja mpeleke waziri mara moja. Ulirodhirutia. Nenda kama umepita pale moja kwa moja. Waziri si mtu kuwekwa kabisa, so mtu wa kuwekwa. Kwenda amepita moja kwa moja. Aigira feriri ayoko utheini ri riu wasirio na riu sakiete ya feriri ni mekuiria ngari makirore horo wa wasiri ithia kamwe atiri meri oi hau ni tugacoka tuthie umburi we muthe horera we kira we horera mweshimiwa niki munene bado gete ndo maigete vericha na malume mwana uri mwana uri ongi mwana ucio ndurakie jamu ya kuma matina fatara gutinda makihagira mwonyonyo na waziri alio back left mathi hubera mrazi ngende ngukwiro yuga manjoke aenda ukwiro haria mbere athia kionaga yuga manjoke we tuthiarie nawe mute tutifua kakara basi zile mrazi ni ukuonya we mwana mugitaire ndio au ahomera hakiri ahuo kile hakiri theri we ni biu unaro ngoto ni aicokire nwa hoguo ore murure na era ndoni kunya ni saluti ndira huriiba mambaza hii hau sirane na kutangwa sinani na kwaba makaringiria ndira thindu ni kiogora ni murona kuriigwa thurutia ndio kigwa kula ndudi wasiri naona matinoria ni wasiri uriko ndio ni bagua ni twali na matiangi ni bagua mauthi makwali mama matiangi matiuranitwo ni nani ndagitwo watindo gukiandira gikiria matikaigwe mundu ucio ni wa rugongo ni marakihagirire ngende yai kwa kuchurutia ngimeirwa churutia itahana na maigua ave ngamono nene maigua anga tokondo ai na mukombathi uria wakwa wande miori ngiro buri ro kuburu yondo tangu yawe na mukombathi ate waziri ndemye inde eva ijaga na hote agora ni arakeiguire wega power feels good any waziri even assumed power oh yes eta akiogora na muruwe na magira menyiro
Age bona joki wa Alpha Plan. Kuweka landscaping the Kamuno. Oh yes. Wema sana. Yake ndio horosi wake huo. CJ Pasweri. Tiene muy de la gueta, bueno. Sio nyinyi. Akuonya dekeritore. Bacha dice. Agora nego akabeba kamo yomude ne Friday Kwigangara. Ikarago cocktail Friday. Na CJ Pasweri. Oh yes. Yetagwa bodi chia kadhaa ya Dennis. Esa jan gani wadho ita. Ado nuko twadikira SMS ko itukira 20014. Oh yes. Meme FM official mutabo wa Facebook. Thank you Major General Alex Doita. Nakusalimia sana sema mnajisikia na msiga. Kwa nini tujisikia? Tunajisikia. Tunataka. Ndo ready ajabu. Ready ya. Meko iko. Ndio ndo bora. Ndio. Alex wa Jamii Bishori. Arauga muthi maundu maikarite wega Pasweri na wapeleka na Rieng. Asante sana. John Cena ni yako gairia. John Cena. Oreo mumurata wake hejo. Sio mwe. Kameme sana. Gatayoro Gonde. George get kwa githironi arauga atiriri. Mugioka kimenderi. Choma na gya guikurukia mutingiaga. To komandora wega muno. Igwe tutiringa gwithiria muthemba ucio. Tutanja. Choma na gya guikurukia. Tugu kana kanwa gitoero. Ndio andu anini ni ari. Hatutigati muthoni. Muthoni onake is very crucial. Yani. Ndio ndo agithio ne shiro wa digital. CJ Kameme kayo kamuingi muthenya wa Friday Cocktail Friday. Yetagwa CJ Pasweri. Loving the vibe over here. I tell you. Nani nani ya raini na Jerry. Yedi yako ili horo ciake kira ciekete no kuoya ngurai. Ciake cina diversion cia Pasweri. Ya Jerry gathie straight. Ake Pasweri wako na nderu. Na rangi akamata. Rangi agacoka akamata rangi. Akarorerio. Jainake akayuga tukai. Riu ni na Jerry no muiro. Ewe, aisha. Brother pigment. One makeup. Pigment wenda yo. Ino ni makeup. Gari da ka makeup. Gari ni natural beauty. No need no makeup to be a cutie. Othio no hena nie no rudo ne tona beyond othio. Pigment wenda yo. Agatagate ka raini ya njui na raini ndo weke. How do get that dia? Wewe mwana CS wa githomo ri. Lakini mwaga dimeilua. No ndugana make kindo thiini akiuga uiro akiratu niguo thaka wake. Pasweri ndarakenio ni ndetu ĩyo. No nginya ni akuja. Kuira atakire wonje. Ndanakena na hanini. Ora ithuĩ tũrĩ airũ and we are proud. Oh no, we are proud, you know, dark skins. Oh yes. Tha inyanya na ndagĩka 31 Kwigangara njĩtagwo bodi chia gathaa ya Dennis. Tagwo Sejen Goni wa Thoita. Ngĩo nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ mũthenya wa mũthĩ wa Friday. Na Sunday nĩ ĩroka nĩ Mother's Day. Oh, it is Mother's Day. Sunday nĩ ĩroka. That's quite a very important day. Nĩ twagĩ kũririkania tene. Nĩ wega korwo mami wanyu ekuo. Good you remember. It is Mother's Day. Sunday nĩ ĩroka nĩ Mother's Day. Oh yes. Nĩ ndona ndere wa KD 104V arauga ngeitheria ndirango wa KDA 115W na wakae mutaboni. Asante sana Henry Nyaga wa Juja Store. Kuona sana. Sana. Ng'asho Aliza School Naivasha. Ona Jona wa Bible.
acio ndinanyitanete koda Okay. Samina Konako. Aga Cocktail Friday Coffee sana. Shiro wa Uhuru Market. Jerry wa Uji Power Base. Amekusalimia sana. ndagithika muno wale ku Jerry wa Uji Yo kuona waendelea do Uji Power. Yani wima sana. Yes. No agithio ni MCD Kiarie. Oh yes. Saturday hii ndio sisi napeleka yeye. Ni rucio turamutwara kuria mathira kundu gwitagwo kia warigi kuria Nyiri. Oh yes. Tiyo aragithie gwathoni yake. Ni kwa kulu alutete izarari yake. Ni rucio. Neguo. Tutamomokea huko. Oh yes. Agithie gwathoni yake kuria kia warigi mathira. Oh yes. Tutakuja sana DJ Mark D. Lazima. Yes. Ndaigia Nyiri. Wesala company you and your beautiful wife. Oh yes. Mutumia wake wahu. Yani tutasija. Yani Major General Alex Doita Aliokwa. amekusalimia sana. Ndagithika muno no arendia nyamu. No arendia nyamu oye. Ndo horeru. Mekaika. Ngenda kama tero VSOP de. Wazulisho neo gutuma Kenya. Yani Majani totile hetu mbona thi. Thank you Baba Jeko Akori Kasarani. Alauga yesterday was his birthday. Oh. Yanafikisha third floor. Umeenda msuri. Happy birthday. Happy birthday. Tijerere. Oh yes. Yani wima sana. Nindona Kefa Kinyozi kuria Mirera na Ivasha. Yani ona jaro wako Mathore ega Sharageini. Oh yes. Na muthuri uko toto ni shirori. Bahari Golden Lion. Golden Lion ni hari ari. Jirana ya guthi Hurusiru. Murera. Muthe maskina special country. Oh yes. Country. Wonderful. Na ni Friday. Yani hau akire wima utapitia. Yani ndona Gura wa Thika Kihanya building Thika na John Shege kuma Githumu. Jathini umuonete bado na muona muhiuko na agitwireka na Bogo neirokire kurorwo ni acirori. It is good to be informed. Ragithio ni DJ Raskago. Oh, Raskago. Yes. Ane ndagithika muno ari okuo. Yani riu tariki 14 niri. Tariki 14 should be next weekend. Yeah, kora ikogura 30 years of DJing. Actually ni Saturday akiumia kira giki kingiraba. Ya rucio Saturday ringi. Yes. Kora Club Musketeer. Ongethani ana Swatch Place Limuru. Yes. Ati miaka igana? Miaka 30 ya DJ. 30. DJ Raskago. Salute. Yani salute. Yani Jari Beba JB. Ore anyire no kabembe kayo kamo ige. Oh yes. Wa Juda watu NK Sako na kagwa togeithia Sabato Junior. Wakiri wa the JKU etako council kamwiti wa Moige. Gusalimia sana akiwa Thika. Yes. Na hari fine breeze. Yani Ivo yekora wa county iriku. Voi itaitave ino ya our good boss here. Samboja. Yes. Kune Taveta. Yes. Oh, Taveta. Oh, that is where it should be. Very good. Yani agire kia itori na ikaria Voi. Oni na peka auto. Yani nguharuga no bahite twathiete Voi tugatwara ni murata witu. Ene nguharuga no ru. Ewire ja guthie kuhoya. Ano ikana Louis. Ngona wa ruthuri ni akugeithia. Ndagire kanjugo na wa ruthuri. Ngathi wa iria arauga ati mweta kwera sika gwanjirie DJ ngiheanu. Thaijaja ina 37. Ona rio horo wa riri guthama etori to wetie moving and relocating. Yes. No neure there's an aspect of moving ithama si guthama le diodokora gowe munini especially upgrade the maisha na mundu athama ni ku aitha ni undu wa thina muna kana ku upgrade. Yes. Kana hii no wacenjia ruti yaku na mwikire wa maundu na mundu ni agicenjagia wira neguo no ukorwo wandikwo murorongoi na waikara o juja ukona riu ukomiti ku no ukurituhira ukuhakuhiriria thie na cionke mau
Andu tari waga ngari igiri niguo to ngari ina cio mawira maya mekua riu ri tiraithi riu mithamire ri you see of course ugikorwo indu na maso you see nowadays ni kwagire services cia anake mako mebangite muno metagwo movers na ni mateithagia muno no movers no ndiraga no very basic moving taru kiuma one room ndo fatara movers au ni jesi ya mtaa ndo uri gikiro kari mwana ukora kiuma one bedroom with two bedroom ri ni opta kudiro na jesi ya mtaa oko tarathike uraihu no ri guke move ri there are some furnitures in the house siria mundu mutu na ikara hekia jimutwe thama yothe gutiri thama huthu na thama ni stress ciayo na thama ri ndiaga hathara ya kindu igukua kana kuura kana kindu kirio nyumba no ngigagitiri ci haria kiri ndi uguthamia eri nyumba iyo exactly ndi uramenya kirio kuu no ndu exactly kiha thama nayo ri no eristoaga indo ciorite ukiazio kuga ai jambo kana niguo nduire ndigethete pande na ndoire nginya kieru kumbe kiagwite kiagwite kaingira gititheini no ri mwato kuingiria indo nyumba no njeru ri he kindu kiria tisho muno especially in the average plots gitagwo sofa set giti kwanya giti giki gitagwo thiri sita kiu ni kirehaga wale mwali thiri sita is a problem of its own. It is a special problem. You see, kiu no kimwaka ki igororo geti nene mucoke mwite maneiba manure nguo kiamba ko muigua aguthamithia mori atiri kirathi buru eliku gutikora ihu ne fodi furo manga ifodi furo ikamba kurehera thina kona ya mbere ya landing ya ngathi mukamenya thina ucio mukuona maita mangi mau matatu oiwa chalo left kwako juu ni nini kwa ya mbere ya keri mwithigithia no uguo and you know of course ni murathi na wega thiri sita no nginya mwitithie thithi no mugikua no matter what mugacoka ni mwaikinyia fourth floor mukamba ukiiga thi mugitinikire mu strategize na mwambe muhumuke stairs riu ni mwakinya murango-ini mwambe muhumuke riu minoga ya stairs na mu strategize riu uria gikuingira nyumba mwarora murango uria hana ri hena murango karuthingo na murango ngi ukagore mwambere aruta maoni fike ya tiri garura muko muogo yuke iguru ndio guo ngaria ukanyita ukaiwa aya doya doya masa nagusu muthie left moko ya maza nagusu mwathi right iyo ni moneki ndikujita mutaranyita muthie left neko azere wena ndugato ndo mbere doka odio lito mwena go komete na goko olito na goko mja komete ndo mbere ato inoke machani oli moko heria be machoko ndwenda kugo ile na ndukure huo we zawa gityo tutware ku mwalimu monene engineer tutware ku wama fala na nyumba solo there tuwaya muchokio nigetha kiingire mbere guoko muchoke mwono uyu coordination risita no muthigithe coordination yo lele ha thina muno muno babo kaigua
kioya ihaya twende kamala igathi agatare ngofia ya uma kwanja mundu ena kigeti no nginya kiume boigathe riu kaigua riu icoka nĩ ciĩgatha oyo uma haha igũrũ rĩ akauga atĩrĩ njuke oka mwena ũyũ ũngĩ wa railing ya stairs rĩ oka rĩu mwena wa nanja kana te mwena wa kĩ wa nja akauga ndagĩtegera haha mũgĩikio nĩkĩ mwĩrĩ ũrĩkũ mũraruta inyuĩ mwĩna kũngũithia ngue ĩndĩyo mwena wa nanja wa ngiriru hĩndĩ ĩyo mwene no arateta akauga nĩkĩratarũka mũthiaga akauga nĩkĩrĩ gĩtambaya kĩa nathĩ kĩu kĩambaga gĩgatarũka mũtakinyĩte stairs cia second floor kamithi kamba kinya keherio era gĩkĩ gũcokia no tũmĩcumarĩ tũna no raita matumbe manyenje ugakiuga haithuru sasa wakaigua rĩu ũngĩoka na ũgĩ rĩu nĩ mathigia kwaga trust opinion ũrĩa uma na ũhoro gĩtĩkĩ ndauga atĩrĩrĩ ĩkĩrũgame kĩarũgama-rĩ kĩingĩre harĩa nuona Cornelia kĩgwe hau ĩkĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ acio maguthe gĩkĩ atĩa kĩingĩre kĩamba kĩingĩra nĩtũkũmenya rĩu kuma hau wakĩrũgamia rĩ gĩkaraiga gũkĩra mũrango mũkĩgawanagia ta mborogamu rogama ũguo wĩna nyundo tarĩa twambe tũrute tũgũrũ gĩgakũrwo magũrũ gĩkamba gĩkaingĩra wega gĩtĩ nĩkĩaingĩra gĩakinya ũkaigua atĩrĩrĩ hingahingũra mũrango kaigua wĩ mũico ũkaigua ũkua wĩ mũico mama kwa mũrango ũcio nĩwahingũka rĩngĩ ĩngĩathiĩ thuru na nĩ manyũmba marĩkũ marorokire gwetha namenye ũngĩikara ũru nĩ ũkũneana na ũkũringithie ũru mũno rũthingo-inĩ rĩu mũtironana ũngĩikara ũru nĩ ũkũhinyĩrĩrio rũthingo-inĩ na gĩkũgũthagia gũtũ nona rĩu maneiba mahingũra makarigwo nĩkĩo kwĩgire kũmũcori ũguo acha niwaonyeshe yetu haikuingia hifo lazima hawa wako nyuma wakuje mbele nyuma kubaki mmoja vilisita kinyano kaigua na ibu mũu athĩ hawana moke thinda getire igĩra yakwa ndatire bundi agĩkĩruta moko kwanja nĩ butterfly kwanja butterfly icio useless iyo no ĩmũrarie nja ndĩrakwĩra kĩaingĩra ũguo mwakĩiga thĩ mwambaga gũgĩtĩnĩkĩra inyuothe mwagĩtĩnĩkĩra mũkamba gwĩtia maĩ kana juice mwambaga gwĩtia maĩ rĩrwo gĩ5 lita na ngirathi o mũndũ ngirathi ya maĩ mwacoka mũkaigua mũuga atĩ angĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩa tũthigitha ũguo rĩ ĩka woro unit man kwanja mũrehenia atĩ gĩtĩ mwambe mũcokie thĩ kĩoho mĩkanda gĩũke balcony mũgucie balcony-inĩ mũkore mũrango gĩtiraiganĩra na nĩkĩambatire etha inyanya na 48 Riwe igara uga atĩrĩrĩ hatianja karaiugaga atĩrĩrĩ ambaye mũige thĩ ngathe mũcibi nĩ wohokire
Araja kiarauga atiri mutikandirikanie nie ndathambire nyumba gitiga ikarire nja wiki Wikara mu strategize tondu netha hudi ndonekaga ngira arranges karaja arranges furniture hari azima arauga ite ciake ru thiko iciri ekigathiri cita nikiganagio getha kiingire piece by piece nginya boy wao kafi leo ndi strategy njega muno ya ukigania tondu thiko ici ni iganagio no gite kiu no kimutange uru muno nginya muhetanie umanye wan kwenda mwe ko ithama ya nyinere ya hwaini ni mukwamba muige jamu gathini muno ndagiuma na ndangeingira muhundu lemwe yangi mamurumireta procession aya virisita waje ona akia guthala iguru du kaigwa shoki ai na riu gacaga caini ndo ya kuingiria ri ni igua giake no ria uruta idea ire ikiingiragia finally ni amuthomagira na akamuhoria ndemwirire uguo kiambiriria mwarugia manua tidia na menua yanyu ya manga thoko ya haulu no ni athomagira kaundu kanini ndatinda ngiuga na mutingirika imenyici iro kubwa ziza rau atri tomoru to uthamithia mundu turia tukoze twa nuthure tuthithi na gegathira mwiri kwira marengaga njoya we igua makiamba gwitia mai ri nginya gukire mundu ukazaga nginya akaruta iratu ona he mundu moral biyo akauga atiri githe kiu gitingĩingĩra gũkũ ani arauga atiriri giake nikia muthigithire githemba kiu nginya magikinya handu makiamba kurugamia wira wa kuingiria giti manegotiate thogora marenegotiate yes ndio kuongerera mbia ndio kuongerera kaya mundu thirine ukuta kindu kingi nitie ngiri ithatu ari irio ingĩ ithatu wae gĩtĩ ai irio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mũkami wa kũrĩa igoti-inĩ rĩa Voi nĩndagĩire kamũkami akĩaria mũno nĩ ũhoro ũcio wa thirisita waja kĩroko atĩ waingĩra mũrango-inĩ nĩ ũkuoya konegi it's a double tragedy thĩna it's crazy mambao gĩtĩnĩkĩra wĩkowĩra ũrathamĩra kũndũ kwĩ majirani megari nĩ makũiguagĩra tha magoka gũgũteithia kuoya makuoya formula ũrĩa o matonyire agakwĩra hey lakini yako inakaa ni kubwa hii yako ni kubwa hizi milango na hiyo yamu yake ni nono ni nono itabidi mng'oya mmoja waigua rĩu ningĩ nĩ gĩkũrũkio ũcio no thogora ũngĩ wa bundi just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Timwe thikagĩrĩria pasuĩri mena gathuba sande kameme rege na wezanga sana onegwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo bodi cia gathaye Dennis ose jengo ni watho ita ndakenda nĩ ciehanda na rĩu kũrĩ andũ maranengererio bonus cia 15,000 o mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ pay bill ya 49,78 account ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99 mbeca tũke tũhũre nduro tũgĩcokereria tondũ njogu nĩ kinyire no mũthĩ is very casual na kofia sake sio sake sa wikendi sa matajiri waliowekeza Konza City akenda rada gĩkemwe my God what a sin thing
Na sasa DJ Yaragi vira reggae Akekeido gwadi maundu maria ona githurai mena gitoero ona gitoero ndora ria kinya amemuokalize ni muigwire me githurai mena kengei niguo kamoerera na kihenjo itomeo ndai kaka meme tuma githurai aria ikayone tuma githurai leka we maundu maria twana kuna DJ Jerry we nginya ngoretwo musiki wakwa ni urendio wi njohero ati ni urendio no java yukire avesa thesa ntoyo musiki cio yaku no umebia rĩu gũkuhara ni itherũ uma nario andũ gĩthũrai magĩrire we ndũkĩrika andũ akuma rũgongo itherũ igua ratũrĩte na ngumo ya hau waimba hega mũno tũgũthiĩte kũu na K24 plus na tukima na baby top na Kwigangara andũ nĩ ma download we kuma na iheo ngwaruta wĩra mwega ma download na matũthekia acio nĩ makona ti comedy megũtwarĩirwo mauma nayo mena comedy yao njũrura nĩmendete kameme nĩni hau nĩ wima wagĩthũra-ime fiti neso no kĩhenjo anyue nake ndũngĩhũma kĩhenjo narĩ irigũ rĩa mwana tani na nĩguka witũ kĩhenjo kĩhĩrĩrie maumagara nake no irigũ mothe na ndegũkĩte namo aca akwĩrire wĩhangie anjĩrire ndĩ mũrio rĩra atĩa rĩu guka aja gĩtoero reke njuke iratinda hau we era mũndũ mbeca iria nacio nĩ nyitanu ũkĩũrio Zuru nĩ mũrutire wĩra mwega wonderful hatũrĩra hau waeno nĩ ndanyitithia atũra egio na mũtũrugagĩre gũkũ weekend yagai mũciĩ moka mũhũnie enda na thate thiri engi wa Monica Wambui wa Mwangi nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka mbere Father Jude Duarte na Father in charge James McCoy na Father Salim Our Lady Keriko Parish wamekusalimia sana ndiakĩgeithĩka mũno asante zaidi wĩma sana Gateyo Rugundi ndakwĩnyania nengeria gĩcigo gĩaku na tũgĩkiria nĩ manjĩrire gĩakire atĩrĩrĩ ndanio gĩcigo ndathiaga kwa matha mĩhang'o twathenja kĩa mbere rĩ gĩa cama ikaire kĩana tarĩ anyiha tũkĩhurũkia nginya kĩu gĩaku mũkĩrĩte no tandĩte nĩguo na werutĩte pendelo gatheria ũhoro ũcio mũrĩte no tandĩte rĩu rĩ rĩu tũrakundaga no holiday rĩ today is Friday again. This is the shortest week. Ona ndo matiekete detox. Here is weekend again. Yes. Party after party. Oh yes. Na nĩ rĩrĩa andũ maikarĩte handũ mahorerete especially rĩrĩa mũranyua mfinyo na tokire mwĩtĩkĩrie it is a legal drink. Yes. Ya baada ya kazi. Ndio ya baada ya kazi, sio mbandala ya kazi. Ni baada. Yes. Nĩ ũkona category cia nyui metha-inĩ ũngĩaria kuanalyze. Yes. Nĩ ũkethe silent drinkers. Acio rĩ no gwĩtia metagia tiaria. Yes. Nũkũmuona okĩra gũthiĩ dance floor athiaga kũrĩa gents na agacoka oha. Yes. Yaguri na nĩ oigua mbirũ anene augaga ciakwa ciuma barosi ithatũ icio ici ithatũ ira mbirũ ha
Mike mamure ya hile Malati ya sabukari. They are very economical spenders. Very. That is why they don't want to engage to come and hear social space. Look at the noisy ones. Yes. What's your name of the Gamono Koja Arokoroika? It's a how they need. Remona Vieta Asoko Hariawima. Yes. Man, Vietnams go. Wanzubu! Izakawajeni. They are very daring. Near the dance floor, eoike. Nagato Guru Kalik. Nagasoka. The Korea get on Marutavira Wari. Eko Asha Adu. No, now as your tiare. We're going to move if you Akamu Kirida. Nekwe hakanira alihiru. Aikala mutogodia da do. Ya da sia plastic ki. Dogero gamakata. Kata dogero gamaikala. Yes. Oyo umanya dudo horo no muritagana. Na haria mundu araia mak. No ari mueherera. Tegaraia. Digo sarie. Diraka ya kwa no 650. 650. Diga nguerera. They never pay. There are those people who look like they pay, but they don't pay either. Musokaneria wa biru. Na ndwacio ni mari mutugo ariri gwika harabe. Akihewe itare kiravu kimenyaga ni uri hagira andu no ni business proceeds. Wesaidi na bia ciene. Wasi kamale hegiri. Olha sonko tuike igiri. Ndongeruta ngiri ta dola ngiwe. Mutikali hiesera. Tutiko mutikali hiesera. Sera sabedu watu naki. Watu naki. Kipe. Kia matano. Aisi atiga negodi una. Sendi atigio magana maya. Meri. Atiga negodi. Nani mai. Akari giravi oguo. Although the detective yakauga Oka mwedia. Shoka ki tatara. Nande atarite tayari. Nita na hena tipu yaku ya igana. Nukule drinkers, they keep the party going. Aiwa mono ni aenda kumagaroka iwa. Enterera. Uri arage uka. Iba enya molu nawe. Molu na gende na konde storia. Kasavi. Ora kenda muhorere. We, kama wateki ukinyeteko na meda yaguya kama ukinyeta tokira no ta 50 ewe uka twina andu hagathuki niwe gathuki wakayo na gitoera we uka no aigua ria maroka we mundu cio kasta kuri hakini mulagenda guthimo thiku moe tutoriesere ma munere igira haha nigothie kula kinya short time hedra money fake yari ya uskani ya mukurigo mugothia ni orerai no mutige guthia bomwe suvegi aje batie daga nduma githie yes nukuri akino matia a clandestine no mukora muri arume 10 metha-ini na no tuwe na njui na gutiri handu agoka atari Maria ende sio de mwana na toiki na ndo je bati kwa mahana kwa ndone toiki nuna mena mali safi
no kwa tuikitu warehire hau ri eti twagikiro kiu kia hau twakuma Kilimani akamwambia unajua nani hapa Matia kaka yes na gukoro ndikikana ki no mwagako na ihiga Kono the political drinker yeda uthondeka ritwa na inyui ni kumurehera andu mugeithie Eithio no amamenya umenya andu anyue geithia tambozia na mada mucio sikwenda bara no cio no yo tinda agithie riko kumura nyama ya cia ndeka ici gomi mugethe mikimone igana andu menda korakso nginya karumira onda yanyu kana njigirire yes na ice cube snake bakena rahote ho politically ndio nginya madirehithagia nyama ya nyuriko wega biũ na ndĩkũigana akaigirie ngĩ akĩciumanie gake nyama ciumanĩre we fry na choma ciũke hamwe tondũ nĩcithi wega ndĩrakũrĩa ciĩ hiũ hĩndĩ ĩyo ũkiona ihiga rĩake rĩrĩirwo rĩrĩa andũ sasa when mhandi wenda polepole sasa ukahingira hau it's like that how the cookie crumbles oh yes twahingira wiki hau short week very short yes ndokuririkania ringi Sunday ni roka ni Mother's Day it is good to remember your mother yes uikare in advance mothers are ni agoro muno amaito muno oh yes have a nice weekend Sakian goni wathita body chaga thaya Dennis Homoka he's loading